Good. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV thaa ici uguo ni thaa imwe hitukitie ndagika 43 ni gukiuga ati ciatigara ndagika nini tu cihande wega thaa igire no ikihandaga wega thaa igire umuthi ni tariki 3 mweri wa June mwaka wa 2024 ni gukiuga ati ino niyo mande ya mbere ya mweri uyu turi wa June na ni mweri mweru tugacokeria Ngai ngatho ni gwitwitikiria gukinya haha ni maingi mahanikite guku bururi-ini nja itoka cia bururi wa Kenya no riu otoria mathiko marathie ngwiciria niguo andu aria tungikiuga ati andu aria heka rwimbo moikaine ta kuina muno makiinaga muno riu monekanete gukorwo mahatiriirio akiuga ati ni tugagiukira tene riu rwimbo ruru ngari ni kuonekanete gukorwo rucenjetie maundu mahana ati gitaro-ini giki kia Mount Kenya gareti haha ya standard igatariria ati riu riri rita ria gatatu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gukorwo akiumo ndege ya kibiraru guku bururi-ini rita ria mbere ria kuria uhandi-ini wa miti na ririkana ni kumanagia na undu ucio me tariki 10 mundu gwitwo Gachagua ambire guthie kuria kwihitha ukirikana ati athire keheri-ini gwa kahinda ka wiki imwe ndeto ikiumbuka ati riu njatukano gatagati gake na mundu gwitwo President William Ruto hindi onekanete gukorwo yambatirite na njira nene maundu megucoka gukorwo mahana atia na koguo andu kwathe tugigwa ni thathauria maundu ma kifti aria magiuka haha o muthenya wa Monday ni marikitie gukinya guku maundu maya gwiciria no monete tondu twari na haha Monday na makenjira maundu matiganite ugo marandirikania maundu maya githi tondu akwirite haya karibuni sana mundu gwitwo Paris na mundu gwitwo Mwai gatho cia mwanya ni gwitikira guka gukuru cine ruru na gitio kinene mweri uyu mweru tugacokeria Ngai ngatho ni mweri mweru uguo twagikiambia ni mweri wa June ukiuru twerekeire July na ni maingi muno marahanikire mweri ucio bohituku ikiguo ikuitiganite na turahoya Ngai ati mweri uyu ni gutwe FIFA yake na maundu moke makiagereire uwega no macio magithiaga na mbere gwicirio toria mathiku marathie niguo gitaro iki kionekanete gukorwo gikiaga kindu gigwitwo stabilization horo igitanga ni icokete macio mothe ntuko tuikiaririria no mbere diary mutikigeithie mwirore witu wa rucini ru twambie na mwitwo Faris wa mbere thengio muno tondu wa Muthingi TV nikaida kage kega ka Monday yes kaya turokanagira twakirora uria ukireire uria ikiagitinda ona uria gucoka na mbere yes uria gugithie na mbere yes mundu macio magikoma makirimega amagoka magirire good ndetwo handu na hari uguo bypass rwago to clinical na mundu wetagwo professor akoragwo na hau akorirwo akihingura mucio wake hau twagithie tugitafani gongo na riu na rĩarĩ rĩega muno tondu baru ni twagitanukirio wega tugicoka twakiri na ngogo yo itu aya tire agithie tokorera Laikipia kuria na nyuki ndio no atongoragio yanyu ino itu ni ndatongoragia ni twari barithete mathutha we kaundu kariho tugikiina tugikigwa mwiri ri okwo mwiri ndu agithie kundu ono korwo kahoma ndi akira ni karagutha andu hanini no ni gagithie tio wega good ira na kukora kirio kwega ni twakihoyo muno niguo twari na mundu enda gutuika bishop kuria nyiri yes agwetwo Charles Itegi na mundu gwetwo Simureithi na mundu gwetwo Isaac Wajie good rigo the makija tukimahoere o mundu othe akiwegete no ndi akimaririkania gitini kia mundu umwe ti kia andu eri yes uko uri ogwithurwo ri no tugukinyita baru tugithiete na mbere good arazi kurakio wega gwitu tuboco tutie kuraihu twambia kurio tondu ni kwikura nako ka urugari gakirio kaingi kuria Billboard Murang'a riu kuria Murang'a kuria gwa mwanake ogwetwo Ndindi Nyoro yes na ni kuigwa thiku ici turakiuga ni JJ Kamako wa hau kabere yes uko twakiuga no kwega tukorwo manyini turarire runo tukuria tuboce tucua good o muri karibuni sana asante tugithondeke mani thengia iko rakire kuria ndugu rakire kuria bajeri ni mwena uriko ithu twari bypass ngeri mundu gwitwo Mwai tokone rakire kuria mudangia gutho national karibu sana mundu gwitwo Mwai ndigatie nyambe gweithie yes kwire twakuona wiki ndaihu muno good ajoke mugeithie mwirori wa Muthingi TV wiki ni akorwo ndaihu kuma ria twatiganire haha wakigwa no tuthiete kuria Bungoma atugacera yes waigua tugithiete na nyuki
Omothe ona haria turi njuge twakorwo na maundu maingi muno. Yes. Tuge kuma Friday weekend ya bia tutaneciria guthie guthungutha ni twakorirwo na gicokero gĩa gĩthurano kĩa Kenya Kwanza haro ciumbĩte kũnene to icio ũrona ngathĩti-inĩ na icio ũraigua ciumĩte kũrĩa ground ũkoretwo kwĩna grassroots ya gĩthurano kĩa UDA. Very true. Na nĩgĩagĩkĩtwo Nairobi na gĩgathira tukagĩa na chairman ũgwĩtwo Gakuya ituĩkano wa deputy president na kwĩna governor wa Nairobi Sakaja. Correct. na kĩagatuĩka nĩ arasupportwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ gwakĩrehire thĩna grassroots ya constituency na gĩtuĩka nĩ gũcokerwo koguo gĩacokagĩrwo Saturday rũcinĩ. Yes. na kĩanjĩtie Friday kiugo maũndũ makĩanjĩtie kugĩrĩria nĩkĩacokerirwo na mũndũ ũrĩa akĩrĩ na certificate yo ta chairman mwena wa deputy president egwĩtwo MCA wa hinya wa kũrĩa Bangai-inĩ arahota gũtunjwo kĩracokerio wa Ngara mwena ũyũ ũngĩ kĩranengerwo Chege. Koguo nĩtũrona haro kũrĩa ciambĩtie nĩtũgũka tũranie haro ngwĩciria ndona gatacĩrĩ cia UDA na Azimio rĩu haro ciĩ nyũmba ĩmwe thĩinĩ rĩu nĩguo tũrorete. Yes. Wagĩkia Saturday. Yes. Wamenya nĩtwĩraga andũ magathiĩ gwetha irathimo. Mũtumia wahikie tene mũno na mũthuri wake nĩathiagire kũrĩa kwa Ngomi wakĩmũtara twakĩmwĩra mũndũ nĩacokaga kwa mũthenya kũmenya ũrĩa kũhuana tondũ nĩtũrera andũ mamathe kĩrathimo na ũgĩ. Yes. no ti kũrega kũmatha kĩrathimo tondũ nĩtũtwaragwo na tũgakorwo na ndwari ingĩ ciĩrimũ. Yes. na nĩyo ũkaga mĩrimũ mũne he kĩndũ gĩtĩtire cigo ciaugĩtwo no nĩwega gũcoka mũciĩ na ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Yes. tũtheragia kũringana na ũrĩa mĩtaratara ya Ũgĩkũyũ ĩhana onokorwo no tũrakĩhorwo tũkĩragwo tũtige gũkabira. Yes. nĩndĩramaririkania ngamera ũndũire wa Ũgĩkũyũ ndũgũthira wa kĩmathai ndũgũthira ona kũrĩa kũngĩ ndũgũthira twabuata makinya marĩa ma agũ ũrĩa maugĩte nĩtũgũkorwo ona twĩna thabarĩ njega tweheretie nduma iria ciĩ mbere citũ. Good. tukiugagĩria ciana citũ tũcionie mĩtaratara tũgĩcokagia mũkano kuo twagĩtindire harĩa Zimmerman na tũgĩkorwo na ihinda rĩega na tũgĩtuĩka akũrathimithia andũ acio na ithuĩ tũkĩrathimirwo na maũndũ nĩtũrahope no megũthiĩ wega. tũrokĩra ira tũrathiĩ gũkĩhoreria ngoro na twathomerwo mabuku marĩa mothe tũrathomerwo no tũrahutĩrio ngoro tũkerwo atĩrĩrĩ tutuĩke akwĩyũmĩrĩria tondũ mũndũ wothe ũmagĩrĩria rĩ no ekuona kanyamũ. Mweri ũyũ mũtheru wagĩũka tũrorete mweri ũrĩa wĩtagwo wa Mũria Nyoni. Koguo ndũgecirie ho nĩ thiru no kagoti karĩa ũrekĩrĩte nĩ gabura karĩa kaurĩte thiĩ na mbere na ũthiĩ ũkaige wega ũgakũnje tondũ mweri ũyũ tũrorete ũcio nĩ wa heho. Correct. na tũkũhope maũndũ mothe no megũthiĩ wega. Haya ona tũkũgĩ nawe na handũ watũtarĩrie ngwĩciria kĩtwambĩrĩrie hau nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nyũmba-inĩ ya United Democratic Alliance rĩa mũico ndaiguĩte atĩ marĩ na itanya rĩa gũgĩtua a national party no rĩu bara ciarĩ gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo ti Azimio na mũndũ gwĩtwo ti Kenya Kwanza no rĩu bara ici nĩ shiftĩte. Azimio nĩ yahorerire tũtiraigua bara nyũmba-inĩ ya Jubilee tũtiraigua bara nyũmba-inĩ ya NARC Kenya tũtiraigua bara nyũmba-inĩ ya ODM rĩu bara yothe ĩkĩamini kĩa UDA nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na kĩama gĩkĩ ndigwĩciria ona nĩkĩninĩte mĩaka 3 wathani-inĩ. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Correct. na mũndũ ambaga kũrũa na thũ ciake tũngĩrora mũtongoria wa bũrũri ti William Samoei Ruto. Yes. harĩa umĩte nĩahetwo ka opportunity ngagwaka thirikari rĩrĩa makaga kĩama gĩgwĩtwo TNA na rĩrĩa mathondekire TNA nĩagire uge nĩ mũndũ koragwo wendete gũkorwo arĩ andũ-inĩ arĩ nginya ũtongoria-inĩ nĩwe ũrauga na nĩwe ciugo ciake irabuatwo itegũkorwo ikĩregwo na mũndũ ona ũmwe. na rĩrĩa mathondekire TNA nĩonire mũtongoria wa bũrũri ũrĩa warĩ ho ta uge wake ũraiguo mũno nĩagĩrĩire gũcenjia tune na nĩho hakinyire
kiugo kiria eritwo thirikari-inĩ ĩyo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩkĩo acoketie. Ũngĩrora ngathĩti ya Nation mũthenya ũmũthĩ auga ahe rũtha MP matangatange. Yes. Tũngĩcoka na thutha tũrore mwaka wa 2015 nĩ makinyire nĩ 2018 nĩho arĩ kũrĩa Meru na nĩho erirwo nĩ athugũkire mũno tondũ kĩrĩa aretha ũmũthĩ no kĩethaga hingũrwo, ethaga uge mũnene. Yes. Na nĩ akoretwo akĩhungura icigo ciothe. Nĩho mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta amwĩrire nĩ ndĩngũmũthondekera mabarabara na to niĩ nĩndacokire obici kũruta wĩra rĩ mũndũ ũyũ wakwa gwĩtwo William Samoei Ruto deputy wakwa agĩtangatanga gũkũ nĩ arĩũkaga akanjĩra njĩra iria mwĩkĩte njĩra iria ithũkĩte na ngahota kũmũthondekera. Koguo nĩ ahirwo kahinda na akĩgĩa na uge mũnene mũno na no kĩo ũrona mũthenya ũyũ ũmũthĩ nĩ arageria kũrũa na kĩrĩa na ciama ici ingĩ ciothe na ahota gũcihoria. Yes. Na agacoka ageka mũnene wa opposition Njegeke aramũiga hau tondũ he kĩndũ arenda kũrĩ we. Rĩu kĩrĩa kĩrarĩa UDA nĩ uge ũratuĩka nĩ ũraigua ũrĩa gũtatariĩ na agatuĩka nĩ arenda aiguo we mwenyewe. Koguo we nĩwe arenda aiguo nĩwe koigi auga ũrĩa gũgũthiĩ na nĩkĩo rĩu nginya grassroots auga gũgwĩkwo na gũgwĩkwo mũndũ mũna akĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa constituency kĩa ward level ona kĩa national level arenda akorwo nĩ mũndũ wake arauga gũtirĩ na thĩna mũnene uge nĩguo arauga na ũngĩgĩtuĩka nĩ ũkuga rĩ hatikĩrĩ bata wa gũkorwo na andũ angĩ. Haya gĩtũke ha mũndũ gwĩtwo Faris nĩkĩ kĩrarĩa kĩama kĩrĩa kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA tondũ maũndũ nĩ macenjetie na ngwĩciria ũrĩa kĩarĩ rĩu ti ũguo kĩrĩ kahinda gaka. Wambere twambe tuge mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto nĩ mũndũ ũkĩũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma ũteti na ti hĩndĩ akĩambĩtio tene ũkiuma kũrĩa university na nĩ oĩ o wega hĩndĩ ĩyo rĩ na kĩama kĩnene rĩ nĩ kuga atĩa na hĩndĩ ĩrĩa gatiba gaka twagarũrire 202 election ya multi-party nĩguo cingĩhe tondũ twakoretwo na kĩama kĩmwe kĩrĩa onake we mwenyewe atungatĩte kĩrĩa onake we mwenyewe andũ arĩa maigaga matarenda maũndũ ma thirikari amahinyagĩrĩria nĩkĩo gĩtagwo gĩa KANU gĩa KANU aigua andũ nĩ makwenda ciama nyingĩ akarega mũno. Koguo ti hĩndĩ ambĩrĩria kũrega ũhoro wa ciama nyingĩ ambĩtie tene mũno na rĩu hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩ kuo nĩ amenyaga nĩguo ũkorwo na uge nawe no nginya ũkorwo na kanyamũ gaku nĩ ko ahũthagĩra ta ngari yake ya kũhota gũchampion maũndũ make na nĩkĩo ũrona ũguo okorwo nĩ ta 2013 nĩ arĩ na kĩama gĩgwĩtwo URP na nĩ ũkũmenya hau mbere naguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ Pentagon meganĩtie into regions tondũ makĩrĩ andũ mũgwanja rĩu nĩ wakĩheta Rift Valley kũrĩ ũrĩa wahetwo Mbarara akaheo Coast ngigwa akaheo na gũkũ Ikamba-inĩ Nyaga akaheo na gũkũ Meru Raila tiwe wakĩrĩ Nyanza koguo no meganĩtie into regions koguo yarĩ o party yake ya kũnegotiate maũndũ make thĩinĩ wa siasa koguo hĩndĩ ya 2013 agĩkĩgĩa na URP nĩguo cikĩnyitane na TNA nĩguo magĩthondeke muungano ũrĩa mawĩtaga Jubilee nĩ macokire magĩkĩnina nyamũ icio Jubilee kana nĩ macokire magĩcinina ũkĩaga TNA na ũkĩaga URP ciothe magĩciĩta gĩkĩama kĩmwe gĩgwĩtwo Jubilee. Na rĩu kaũndũ kau rĩ no kwakorwo twagĩthiĩ nako na mbere na tondũ rĩu nĩwe ũroiga harĩa thirikari-inĩ rĩ rĩu no ende kwaga ciama ingĩ ciothe ciĩna uge ũcio mũnene nĩkĩo ũrona rĩu okorwo nĩ mũndũ ta Mudavadi na Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo nĩkĩo ũrona ciama ciao ciĩna thĩna mũno nĩ yageria kũmerio no nacio nĩ irarega tondũ nao nĩ moĩ gacĩra mathi gacĩra kau naguo nĩ kuga atĩa na nĩko ũratũma one nginya na mũndũ witũ ũgwĩtwo deputy president arĩ na thĩna
tondu wedokire tore Uhuru na Ruto manyitanite ti mundu okiona kamwe wake yes waru okire akiro ithuo tore andu auda na omenyo region otoguo metia region mugwanja o region iri mathina mayo na maundu mayo correct na ri hinya wayo na disadvantages yacio koguru hindi ikarite haria metha-ini ya bururi ko ni ndageria kuona wega maundu mara magiro gukorwo magikirwo mauti Kenya good na nikio na mundu ta waigurwo na akiaria no akona thina muno tondu maundu maria Uhuru onete na niwe mutongoria wa bururi one man one shilling one vote tuguka hau no monake mundu gwito munini wake na akiarona tondu ru mari haria keki-ini yes koguo andu aya ingiri ndukijira ati Uhuru nionete uhoro ucio akaurehe yes Gachagua nake ni athikarira metha iria ona uhoro ucio uri oho we nawe wambirie gukana karugano ka haya ona ni wega hore abu kuongerera hinya ciugo icio cia bari yes tungirwa na njira uhoro wa gukorwo we niwe urauga na niwe wina uge munene no tuge President William Samoei Ruto niwe wina uge munene muno bũrũri wa Kenya niwe tunyitiriire no we ngoro yake ndaiganĩire nĩarenda gukorwo mundu ũngĩgeria gukorwo akiaria akorwo ethi na no kĩo kuona muthenya waira kuria kanitha-ini Kĩmĩrĩrĩ akigeria gwĩta kĩama kĩrĩa ona gĩa kĩrĩma ageta na agabandĩka andũ marĩtwa nĩgetha onekane kuria andũ aya me hamwe nake nĩgetha ciama iria cia kuria Bungoma cininwo ciothe nĩ arahotire gwĩta Sabina Chege na arauga nĩwe chairman wa Jubilee na secretary general areta kanini kega kuonia andũ arĩa kuria kumahiga maitho kiama kiu nigetĩkirie kũingĩra thirikari-inĩ na gĩkorwo kĩ hau o ũrĩa ithuĩ tũĩ nĩ tũramenya chairman nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na secretary general ona igoti nĩ rĩaugire nĩ Kĩoni no nona kaũndũ kau ga kũhĩngĩca andũ gatirĩ karamuma mũtwe wake nĩgetha oneke nĩwe wĩna uge mũnene mũno makĩria-inĩ ikundi-inĩ ciothe iria region ciothe iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩkĩo kuona akĩgeria kũrũgamia na andũ acio kamera na twĩna atongoria othe a Jubilee nĩmetĩkĩrĩte twĩ haha no tũrĩereirie andũ hurumbarũ na ndigwĩciria cimbo ya hurumbarũ thaa ici nĩyonekaga handũ ona hamwe koguo andũ nĩmekwenda gũkorwo magĩciria mũno na harau igakorwo ciĩ kĩama-inĩ kĩu nĩcio irathĩ cingĩrĩte igatuĩka nĩ iraingĩra thĩinĩ wa andũ na twaga kwĩmenyerera tũkũhorithanio ithuothe tukorwo tũrĩ andũ a kũrũa haya gĩtũcokererie hau he handũ ona mweka wega mũgwĩta ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mendekithia matiganĩte na nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo one man one vote one shilling nĩkĩ gĩkĩ Gachagua onete atonete hau tene tondũ arĩrĩ bara ici Gachagua aratũngio na nĩ tũgũka hau cia nginyanagia kumwo ndege rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa erĩga kũheo ndege kwĩrĩkanĩte nĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa mwena wa Kapsaret na ngwĩciria hau nĩho athire akĩaria mĩario na ĩgĩtihia andũ amwe arĩa tũngiuga nĩ me hakuhĩ mũno na president na koguo kumanagia na hau igeria rĩake rĩngĩ rĩa kũhoya ndege ya mbirarũ nĩ yakorwo rĩkĩringa ihiga haha nĩ harĩ na ndereti ya one man one vote one shilling nĩkĩ gĩacũngĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa amĩrehe metha igũrũ nĩyo yambia maũndũ maya mothe kana nĩ a part of what has started everything tondũ is it kuga atĩ ĩyo nĩyo solution ya mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Mount Kenya kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩhana one man one vote one shilling Gachagua ti kĩndũ kĩngĩonete ona hingo no amenyaga no akorwo nĩ aheo ũhoro wega mũno aũthikĩrĩria no athikĩrĩria na mwena ũmwe atekorwo akĩrĩa araria na nĩkĩo akoretwo akĩhũrana ũhoro wa one man one shilling one vote amĩhũraga tondũ ndirica-inĩ acũthĩrĩirie agĩte njĩra ya kũingĩrĩra mũrango rĩrĩa arakinya araingĩra thĩinĩ rĩ nĩ arakorire gĩtũmi gĩa kwĩrwo ũguo rĩ ti ũhoro wa ũkabira kana kĩ nĩ representation ya ũingĩ wa andũ na gũkorwo gũtige kwĩrwo atĩ nĩ region ĩmwe raheo tondũ ona twathi kũu marauga Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ tũrĩ o kuo representation ĩrĩa ĩgũnengerwo kũu rĩ mbeca iria igũkinya kũu no igũkorwo igĩteithia mũndũ wothe ũrĩa wĩ kũu no twarora mwena wa Kĩrĩma rĩ
nikuo kwina population ira iguru muno na niwe agire gukorwo ikiroro kuo nikio arakinyire hau thiini akinya thiini ria aikarire metha arona keki uria ikaire ri agethi kurengerwo arona hingo ciothe agithie kwao guti ataka kugirwo mbu na arathikiriria aithikwo hingo ciothe athi mucemanio-ini no mbu iraigwo niraigwo niki ni mathina ma cukuru harambe itwire ku gutire hingo ciothe irathira kanitha ni irakwo harambe icio iroka niki iroka ni undu wa andu aya itura mahinyiriire njohi no hingo ararugamira muraini wa mbere kurwa na njohi ri arakorire thina wa njohi kunyuo ti andu mena mbia cia kunyua njohi uranyuo ni mathina maria meku tondu we wi mwanake wathoma hatire handu hangi gukira cukuru ni gwegeire goro kuguo ireciria yake nigetha gukorwo na kihonia kia njohi ni andu maheo besha iria cimagirire na cingi maigana kuria macinani nigetha mahote kuruta mawira mao nigetha ciana citu ihote guthoma itie gutigira stand 6 na 7 na aria marathie magakorwo mekuria makorwo matuiga me desperate ri kuria manorira ri ni kindu kiu marona kiratumirwo hau hari hoto hati undu ureka wiria ona mundu ya indo ekaga undu uria urekwo hau riu kiu nikio Gachagua atwikite wa kuona na kona kihonia gia guteithia andu aitu no twirira na njira good mundu Faris hindi yothe togwita uhoro wigi resources guka Mount Kenya na gitaro kia Mount Kenya gucokanirira turagwo ni twambie gutuika tribal Wabere ni twambe turirikane mundu gwitwo Mugikuyu no na Mugikuyu yuri kana Mount Kenya oimita na Mugikuyu ti hindi ya thia gukorwo na thina thina wa bũrũri wake arigo hindi ya muthungu nikio igwa ni kwari na nyamu cietagwo roko tondu ni arigicagirio muno roko 14 no ngirora bũrũri wa Kenya uri ohana ri na haro ya mauma uria akoragwo ikihana region iria ingiri ikiari no horo ucio ona ikiari ati ciikiriirwo maundu macio muno ma kurehera bori nyingi na home guard na maundu maria mangi koguo Mugikuyu ni mundu wiragwo ni Muisiraeli ni mundu onete kundu kuraihu muno na kona kwagiriire na gacoka akamenya atiriri ni mwirutiri wira na no kumurihi igoti muno ona gwikira region iria ingi correct na riu hau ri hakinya uguo ri region iria ingi ka understand atiriri mundu tondu ni mundu mugi ni mundu urutagira wira wake na maundu maria mangiri no nginya tugiage na platform ikwenda kuhana ta iramuhinyiriria na platform ino ni kuga ati platform ni kuga atiriri idia tuiga indo no maundu mangi ni common sense maundu mangi na timagutinda no gitwaro cukuru ati wiru ati kwirwo atiriri wina ciana 10 ri na wina ciana 2 ri ni iri kucikuria irio nyingi ni amena 10 ni makubatara kiri makubatara indo nyingi makubatara resources nyingi muno ugithi kugurira ya nguo 2 ri hari uragura nguo 10 good no igwa riu no riu ni twendaga twirwo atiriri ati wina ciana 2 ri wagire kuiganania na mundu wena ciana ki ciana 10 koguo riu ri tukona no horo ucio ni ukoretwo ukiario muno na ona kiakire kire ni atiriri andu aria mahuthagirwo kuhura narrative iyo ri ni Gikuyu-ini ri no andu aitu no wega andu maririkania atiriri population no uko yarakura taru wathi baruhia ri population ni nene muno othi na Githumo ri population no nene muno othi ona Ikamba-ini ri population iyo ni nyingi muno na tukiaria uhoro wa population ta ungetara kunduta Nairobi tondu kukwe population iyo nene ri kuri kabila ciothe kuna hindi ya turaria uhoro wa representation iyo ri irateithio ki irateithio andu othe no riu ni tondu wa Mugikuyu ni ari njuge thu nyingi muno na ndendaga kuono akiaria na ndendaga kuoneka agicokanira koguo hindi iria age na matanya macio makuga ati wait a minute we ri urathi ukaheo okoni North Eastern mathi makaheo battery makarihira nginya mwana university witu nginya na form 2 ndahota gukinya ona mbeca ya heo ngiri 2 ona guku ngindo na maheo cigi 800 na turithi no bũrũri umwe riu ri
maundu macio ma wiganania ri biũ ri warora ri mariha good no korwo no fari sura tarĩria ri wa igũrũ ri nĩ gwĩka atĩ nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ atongoria aitũ arĩa senior makoretwo hau kabere ri nĩ makoretwo makĩona ũhoro ũcio tondũ keki yothe ya bũrũri ũkaga ĩkaigĩrĩrwo hau ĩgoka ĩkaigĩrĩrwo metha-inĩ good no wa metha ĩrĩkũ no harĩ mũndũ ũgoka agakwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũkũririkana mũcemanio wathiĩte kũrĩa mũcere kũrĩa State Road tondũ mwakĩrĩirwo mũrĩgĩthiĩ o kũrĩa mũcere no arĩa mamwĩra mũrĩthiĩ kũrĩa mũcere rĩu nĩ monete to mũcere wagire gwĩka atĩa wagire kũrĩo nĩ monete he kaũndũ kangĩ karĩ metha-inĩ na nĩ ho rĩu ona mũndũ ta deputy president yakinya kũiga atĩ hey wait a minute handũ haha ona tondũ mũratura tũtige kwaria nĩ tondũ okorwo nĩ Gachagua rĩ nĩ akoretwo thĩinĩ wa reforms ici mũno na president wagĩka wega akĩmwĩra rĩu tondũ kwanyu Mount Kenya region rĩ mũno nĩ kwa ũrĩmi ũcio wĩka atĩa tindĩka ona minister tũgũkũhe ũrĩa wake o wa kĩrĩma-inĩ ona okorwo nĩ wakĩona makĩrĩmetwo nĩ ũhoro wa mũgũka kwanja na mũndũ wa mĩraa na mũgũka tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩkaria metha-inĩ akona rĩu okorwo nĩ agriculture no arerwo reforms ithiĩ na mbere rĩ akerwo kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca reke twambe tũrĩhe andũ igwa akoiga tondũ nĩ wahĩngĩrio ũhoro wa kahũa ndindĩke mbeca iria reka ona ti mbeca nyingĩ nĩ mbeca nini andũ amwe tũgũthiĩ na kĩ akĩrwo amba wetere agaikaikara akaigua he kaũndũ kangĩ nyingĩ gekwo athi kuga na gũkũ gwakwa rĩ he kaũndũ tũtoĩ akerwo amba wetere rĩu arona rĩu nĩ he kaũndũ gatareka atĩa ha nĩ tũroiũma na nĩ tondũ akĩĩtaga truth fumani akiuga ĩ hapana rĩu nani nĩ ngwĩka atĩa ndeto ĩno ya one man one vote one shilling yokire mũno thutha wa mũcemanio wa Limuru 3 nĩ ũratũtarĩria ũgakiuga atĩ atongoria rĩu nĩ hĩndĩ maikarĩte metha-inĩ makona kĩrĩa gĩkĩrĩ ho mareganĩte nayo nĩkĩ tondũ ti atĩ it's not a new bill ti ũndũ mwerũ ti hĩndĩ woka one man one vote one shilling ti rwĩmbo rwerũ gũkũ gĩkũyũ-inĩ na bũrũri-inĩ mareganĩte nayo nĩkĩ rĩa mbere kĩrĩa tũregania atĩrĩrĩ one man one shilling ona yambĩtie na mũndũ wetagwo Mĩcuki niwe warehete ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa katiba ya 2010 ĩgĩũka mundu gwitwo nake mundu gwitwo president Mũhuru kwĩrwo gwitwo Kibaki rĩ nake kĩrĩa kire rĩ nĩageririe gũthaka nayo tamu-inĩ yake kaũndũ andũ matahotire kũ notice akĩongera ma district maingĩ mũno na maita maingĩ amongagĩra kũrĩa population ĩrĩ nene na nĩ district icio ciaheagwo mbeca cia gũtwarithia thĩinĩ wake wa district ĩyo koguo hĩndĩ ya Uhuru arokire rĩngĩ gĩtĩri akĩareyonera ũrĩa gũthiaga na mbere tondũ ndũngĩhota kuona wĩ na nja rĩu koguo rutinanti iria tũrarĩ nacio rĩ mũndũ gwitũ president ũyũ ũrĩ kuo rĩ arĩ metha-inĩ nake nĩonete karũgano karĩkũ kau no maita maingĩ akoragwo arĩ anti kũregana na maũndũ marĩkũ tondũ nĩ kũringana na katiba ĩyo 2010 akĩrĩ anti katiba ĩrĩkũ arĩ anti katiba ĩyo na ti mũndũ wonekaga mũno nĩ arenda mũno kĩrĩma-inĩ onekaga mũno tarĩ mũndũ enda kũhũthĩra kĩrĩma-inĩ nĩkĩo ũrona nginya no mũndũ tũkaiga atĩ harĩ na lieutenant aratũma cigwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa na arĩa angĩ nĩguo mahorane na narrative kana nĩkĩo rĩu tukiuga atĩ mathiĩ kũrĩa Sagana makĩthiĩ kũrĩa ũhoro ũcio nĩ aregire akiuga ũhoro ũcio nĩ ũgeka atĩa no rĩu Gachagua nĩ eronire atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ kweri ũrĩa twĩragwo nĩ president Uhuru Kenyatta rĩ ũhoro ũyũ ũrĩ ho na nĩ ũhoro riri na ndiathiĩ na mbere na kwĩrwo njĩke atĩa na kwĩrwo ngire na hĩndĩ ĩyo njĩke reforms iria nyingĩ cia mwena wake wa ngirigaca rĩu koguo rĩu kĩrĩa arekire rĩ kwĩragwo nĩ ihu nĩ rĩrekire atĩa nĩ ĩrateire nguo rĩu gũte ĩrateire nguo rĩu atĩ ũhoro no nginya ndĩwĩke atĩa ũkinyanĩre no nĩ ũrona still nĩ igĩirwo lieutenant ciĩkuo rĩu ta icio ũrona cigwĩtwo Waigũrũ rĩu mũndũ ta Waigũrũ nĩ mũndũ fani mũno haya mũndũ ũrathĩrĩria kũreka tondũ ararora gĩtĩ haya ararora gĩtĩ ararora gĩtĩ no ndararora kĩ on the same note ũgĩcokagia kĩũria kĩu mũndũ gwĩtwo Mwaire ndereti ĩno ya one man one vote ũguo tũrauga ti ndereti ng'eni gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka no tũrocoka tũkoranie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũrugarĩ ũyũ wa mbũrũrũke hĩndĩ ĩrĩa amĩgweta nĩkĩ gĩkĩ gĩkuĩtwo nĩ one man one vote one shilling ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno na njĩra ĩyo tondũ nĩ aroneirwo wĩ chini mũno no haha igũrũ hakuo ũguo
no kwina andu methĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na ikio ona wathiĩ mũkawa ũkoraga kwĩna kĩndũ gĩtagwo menu uthure kĩrĩa ũkwenda nĩgetha wĩtie no mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri njĩra ĩrĩa aigĩrĩirwo na njĩra ĩmwe ya kũhĩngĩcwo akĩnengeragwo harĩa aramenya ekuhutia andũ ao ya mbere ĩrĩa aigĩrĩirwo metha-inĩ erĩrwo nĩwe ũkũhũrana njohi tumu na kĩmenyekanaga ekũhũra njohi ahũre njohi kũrĩa ĩnyuagwo mũno ũngĩrora kĩndũ gĩa kerĩ nĩanengerirwo arore ũhoro wa agriculture ĩrĩa anengeretwo nderitwo akarore mbembe na gũkũ harĩa rũgũrũ rũrĩa irathi aratũmwo gwĩka kahũa makadamia macani indo iria yahũrĩtwo na njĩra nene mũno rĩu wiki ĩthirĩte gwĩkia wona mũgũka ũkĩrorwo kũingĩra kaunti ingĩ kũrĩa Mombatha Kilifi anga nĩ ũrathũkia ciana kũu ĩyo haro ti andũ acio me kũu haro ĩyo nĩ ya deputy president na we ũrie kĩũria governor Kawĩra Mwangaza ũke Waigũrũ Mũthomi Njuki othe gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa maũndũ mau makĩrĩte ki na nĩwe ũhoro wagĩrĩirwo gwĩtwo nĩ Council of Governors marĩrie nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũgiria cash crop ĩrĩa irauma mwena ũmwe ĩraingĩra kũrĩa kũngĩ ĩragirio nĩkĩ tũkũmĩtwara na njĩra ihana atĩa last time marongerera lori kũingĩria lori kũu nĩ ngiri correct ũkarigwo atĩrĩrĩ yarĩho ngiri iterĩ no ahinyĩrĩrio nĩ andũ acio kũu kwao mahinyĩrĩrio kana nĩ andũ arĩa mararĩma tondũ kũrenga ngiri icio roka kũrengwo mũrĩmi ũrĩa arĩma harĩa koguo haro ĩno gwĩciria ũguo ũramĩona haha mbere noguo ya kahũa na macani rahũrwo mũndũ ũrathiĩ kwenderio kũrĩa rerwo ndũkagũrĩrwo no we nayo gatindĩkĩrĩrio thiĩ tware warie na andũ acio magũrĩrwo na haro icio ciothe iroretio deputy president no ti ũromĩra andũ arĩa maraumĩra nĩ arĩa mekũrĩa mararĩma mĩario ya mũndũ gwĩtwo Minister wa Defense ira muthenya wa ira nĩrakorirwo kiuga atĩ narrative ĩno mwena ya atĩ ũhoro wa regions na nĩararegania nayo na gũkiuga atĩ it is ona nĩaguci nĩakorirwo paraphrase akiuga atĩ tiga compare kũndũ ta Mandera na kũndũ ta Ruiru in short onake nĩarahũraga the bill on the table that is one man one vote one shilling yes andũ acio kĩrĩa mekĩte makoretwo rĩu nĩko meriko nĩo maraihũra na matiraria ũrĩa moe mararia kĩrĩa marerwo mauge no ngĩrora atongoria ciothe mathungumĩire mũnene wa mũtongoria wa bũrũri othe marathiĩ mahũrĩte maũndũ mau ũngĩririkana ona hingo deputy president araugĩte MP matige kuma kũrĩa kũngĩ marauma magathiĩ kwao mũndũ aikare kwao nĩgetha atware maendeleo kwao noguo aracokeirio nĩ mũnene wa bũrũri direct tũreke MP mathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe mathukũke Kenya yothe nĩgetha mahote gũthondeka kwao koguo kaũndũ gothe karerwo rĩu gatirororwo mama mboga na mũndũ wa bodaboda mararora harĩa kũhũra na igũrũ nĩgetha kekire ĩgaĩke itigare keki nene nĩgetha keki ici ciagaywo rĩ igaywo ciganaine matekũmainyo mũgũthiĩ atĩa na kũrĩa marenda gũtongoria andũ ahinyĩrĩrĩku nĩgetha maria makamaigua ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Duale Duale ti hĩndĩ ambĩrĩria mathĩna maya makĩrĩa mawanĩce one vote ona nĩ ũkũmenya ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbunge nowe mũndũ wa propagataga mũno ũhoro wa 1 kilomita na mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ na nĩ tũĩ igoti hingo ciothe rĩrutagĩrwo andũ na rĩrutagĩrwo andũ okorwo nĩ ũhoro ũcio wa macukuru na gwaka infrastructure na kũndũ kũrĩa kũngĩ na kũndũ angĩkorwo nĩ mũtitũ gũtikĩrĩ andũ rĩ no nyamũ ikĩrĩ kuo rĩ ũgũkĩhengere mbeca cigagĩkia atĩ koguo kona atĩrĩrĩ na ndikũmenya Duale kĩmathi mwana ũcio mũno handũ hakorwo arĩ we wa mbere gũ champion ũhoro ũyũ tondũ rĩu arĩa kũndũ ta Isiri rĩ rĩu andũ acio nĩo maihũire kuo mũno ũkona rĩu mokĩte town koguo mokĩte o kũrĩa kwĩna population ya nene
koguo andu aingi ona mati akwa ona matire na kuria mwena wa North Eastern mokire no kuma tauni-ini ona kona uta town tayo Eldoret na kuria kungi nio mokite magera nio maingihite correct nio maingihite moka makiongagira population koguo andu acio haria marire niho hao na koguo magire guteithikira mari handu hariku koguo nginya ona maundu macio ma mbeca ri magire gukorwo unless makorwo magitwira atiriri ni mararihirwo guku na magacoka makarihirwo kuria koki ruro no so turirikane atiriri formula no ya one man one shilling ri one vote ri ni koragwo na kindu gitagwo uiganania na ikona uiganania undu uyu umwe ni koragwo ikirora andu a margin ni makoheo kindu gitagwo equalization fund correct kuri mbeca ingi makoragwo makineo ni tondu wa kugeria matura mao agatiba ni kaneanite by the way up to kid 2032 ni kaheana karupu ho ka miaka ta 20 ati andu acio ona gungigoka gwiko kuwi na one man one shilling ni maheto kahinda gakwamba gukiria ki kuria mari na region ciao ni kuona for a long time kindu taturukana ni kokoretwo kwa mbeca iria nyingi utagutara Nairobi to Nairobi ikiri kwa andu othe koguo counties ciothe cia bũrũri wa Kenya ri kundu gugwitwo turukana ri nikokoretwo ukinyita mbeca iria nyingi ucoke umenye atiriri thini wa region ici o maundu maigwa ma NGO ri niko cingihira muno niko cithia gutwara mbeca ciao nyingi muno koguo no riu warora turukana na mbeca iria maheagwo ri ucoke ure kundu na mbeca iria maheagwo ri ukona kuria kwina misuse njuru muno ya mbeca tondu kio kuona andu tana no kuna ri angi matura macira guku kwa IECC wathikiria ma project ya mundu ekite ciake ri ukona ni project ukona ona ori matirane mbeca icio cigateithia andu ao nigucia maneto mbeca cikaingĩha muno ona makarigora magwika atia makuruta wĩra nacio rĩu tũroiga atiriri reke mbeca cineanwo kũringana na mabatara ma andu andu reke tutige kuiga uingi wa andu reke tuge mabatara make ma andu tondu uria riu andu mari ingi no mabatara maingi na igoti ne maruta ri no urikirire ingi wathi kundu okorwo ni ta Busia ri na kundu ni maingihita muno reke no maheo mbeca kuringana ki na mabatara mao maheo mbeca kuringana na maruta ki maruta mbeca nyingi okorwo ni Mombasa town ri kwina population ni muno reke maheo mbeca kuringana ki tondu no mabatara ifosa no mabatara mai no mabatara maundu mana mangi koguo reke icio ya one man one shilling ri itige kuoneka tari mogi kurenda gwika atia reke iroro na mabatara ma andu na andu mageria kwerewo tondu ona guoko ni mundu ta iguru oro wiro ageria kuruta kuria Kirinya ni iroro ne kanu wira muigi no hata kuruta wiro cio tondu kuna resources nyingi tondu ko kuna to resources tunini ri na ngota gwika atia tauga ri cia governance ri na hata kuguciria maundu maingi akaguciria ma NGO akaguciria tubeca tumwe twa thirikari tondu gukiraga uri ukiri hari no gukigayagaya muno ngo nake gucia Gachagua areciria ingira hare na kwata kugayagaya muno arakona ko no mahi no mahi gaya andu makorwo magithoma muno tondu uhoro wa uhanite toraingirio siasa no ambe andu makorwo makimenya representation ni twariria representation ihana atia tabicirie we Nairobi we county ya Nairobi he kundu gwitagwo Kamuru rio Nairobi mbeca iria Kamuru iraingĩria kaunti ya Nairobi ri wodi ya Roi tone igirite Kamuru mbeca iria irarogotwo ni kaunti ya Nairobi titingĩigananio na wodi ya CBD ino ya Starehe koguo ni kwagire guko mundu akimenya mungeje kuoya mbeca ici cia wodi ya CBD mukoro mwathi gwaka thoko Kamuru gutire hingo Kamuru ikamuteithia gukemuteithia kuguo andu a Nairobi ri nio magirwo makiokuko makiona mbeca nyingi muno to nio mareha igoti ri iguru muno nigetha kickback ya gicoka thutha kuri uri magakora Kamuru cikiritwo kubara no ndungiringithania ati tuthie Kamuru tugekire Kamuru tutie gwikira kuri andu marareha igoti no taguo one man one shillings one vote irathi kundu kuria kwina andu ingi tutie kuona no kirima kwina andu ingi haya ketucokereria hanini he handu kuhutitie mundu gwitwo Mwai Doni arimi kahwa makiuga ati kuma ile kwambiria gwiko reforms ici cia kahwa
onanga ni hathara maratara. Haya aremia iria matimaria aremia mashani the same riu turi aremia kahua adoyo theri in a bigger picture. We are talking of the Mount Kenya region kuria kahua kaumaga kuria ma iria riumaga na kuria mashani mumaga na riu ni mathiri to an extent of kindu gigwitumira. Tuna Council of Governors aumete gitaro giki kia Mount Kenya. Tuna mundu gwitwo minister wa kindu gigwitwo ti Oremi aumete gitaro kia Mount Kenya. We have a deputy president from Mount Kenya. Every shilling area iragwithio ni kuonania ati iratuirwo kana it is twined gutigirira ati murimi wothe we gitaro giki ni akorwo akiumia tondu wa riri tungigeria gwika rough estimate kurikana ati rori kuingira kuria mwena wa the issue it brings about 10 million. Tari uhoro wa besha iria cithondekagwo o muthenya. Now we asking ourselves, arimi makinya ni haure mugambo wao wiha niki gituikirio giki tondu o sector ni tuhutiti tondu twakinya ni biashara twari uhoro wa taxes urimi neguo cio twakinya ni one man one vote one shilling hari githomo kingi kigwa ni hocio. Now who is our rescue? Nindaigua no amba gututarira atongoria aria twi nao good na aria matunyitireire. Yes. Na gutuke guririkana ngukwira ungikenda kuhura tho yaku tiga kumitindika mitwara kunene migucie egukuhiririe ni ngetha muhote kwaria nao. Nikio ndaigura gwetera munene wa Council of Governors ye haha na akirikia gwika mishemanio yake no nginya ali present maonu mariona na no nginya nake akirorero. Very true. Kugo turahinyiririo kone mundu ungi wina kuni tungirateta no riu turathi guteta tukerwa atiriri no murugameire uhoro wa urimi tukauga ni mithikali ntuli na no uratuhe fertilizer etari njega no murugameire muno governor acio matireta na mathima kurora koguo ithuĩ turi arimi ni cash crop itu yothe iroretete hinyiririo mugiri kuhurwo iria rirahurwo rigatuika ritikwendio no mugacoka mukerwo muguri wa iria munene no ni Brookside ni wanyu kati wanyu ni ng'ombe cia kirairie kana iria aragira Uganda rikahingo rikaririo ringire makiria niki tugitumi ithuĩ tutegwenda kuhinyĩrĩrio iria ritu rikwa kuheo ngũrwe niki tondu tunengeretwo mundu ũrĩa gũtuthikĩrĩria nake ndatũthikĩrĩria arathia kero ũrĩa tũgwĩkĩrwo no na ithuĩ twaria tukerwo ni ithuĩ twĩna mũtongo no horo ũcio wakwĩrwo nĩ mũraheirwo mũtongoria atĩ tarĩu ngĩrwo no horo wa finance bill ĩrĩa ĩratha kũratuĩka maũndũ mau mothe andũ arĩa marũgamĩrĩire nĩ aitũ na arĩa maretia igoti nĩ aitũ kuo tũtingĩhota gũkorwo tũkĩakiuzana na andũ na hakinya handũ hangĩ nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ tũtige kũrehe ũkabira tukumenye twĩkenye no twathiĩ hingo ĩrĩa tũrathiĩ gũteta tũ-represent wega nĩ kwarehe thĩna koguo harĩa tũrorete tũhinyĩrĩirio nĩ tũtige kũganĩrwo atongoria acio ti athuri nĩ andũ ma-appointĩtwo koguo reke mathikĩrĩrie ground na maigue mathĩna maitũ no tũrahota kwagĩra nĩ twaneirwo nĩ tũgũkĩehererio mathirĩ makahũa ndiũ kana tũgakĩrwo na kanua ningĩ gũcoke twathiĩ ituĩke thirĩ ũcio tũrĩ naguo no nĩ twagĩrĩirwo twambe tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũguo to igũrũ rĩ ndarahũra ciaca ici ta mũndũ wa kũgitĩra Mount Kenya tondu nĩ agĩkoretwo ho rĩu na tamu igĩrĩ na nĩ ndagĩkĩrũgama gavana hĩndĩ ĩngĩ koguo igũrũ ndararia mĩario atĩ atetera mũndũ wa Mount Kenya araria mĩario eteterere kuma hau gũthiĩ na mbere tondũ nĩ arona president nĩ raikĩrĩ mũno agacoka kĩ 2027 rĩu koguo nake kĩrĩa areka rĩ ta mũteti rĩ nĩ njĩra yake aratemera kĩ no rĩu thĩna wake rĩ ahũra ũteti akĩhũraga andũ ake ahũra ũteti akiunaga moko andũ ake tondu ari chicha wa Council of Governors nĩ mũndũ ũrĩa wa kwanja ũgĩrĩirwo kuona na kanua karĩa kanene gakuga resources cithi kũrĩ andũ kũringana na ũingĩ wao na rĩu tondu no manegenaga nĩ ũndũ wa budget no manegena maũndũ mangĩ tondu nĩ makĩra senate ya ngandĩra mahe mbeca no nĩ marongeirwo mbeca cigũkinywo bilioni magana mana na no mareka atĩa rĩu agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ wa mbere na nĩ kũmenya Kĩrĩnyaga nĩ kũndũ kũngĩ gũgĩkũragio kahũa mũno no ũhoro ũcio ndakwenda kwario mũno
hando kwaria siasa cia 2027 kuga ati mutikae kurehe horo au kabira na we mwenyewe ni mugikuyu mutikae kurehe maundu maria mangi o andu ake matike andu akuinyirio koguo no agatwirira iguru wa hatiriri siasa cia 2027 ni abotige na aboru resources cia andu aku good mabe mateithie ninde ndatugire in a very interesting topic haya mundu gwitu kana kire tukuranie ni kana ni njatukana yambitie kwiyonania kiama-ini kia UDA tondu maundu uria mathiete na mbere na kuhaneka hena andu ingi kurigana mundu yarauga ati ino waya gukorwo no minyonyo irakihurwo no andu angi magakiuga ati riu maundu haria makinyete gatagati ka mundu gwitwo president na munini wake Rigathi Gachagua tondu guciria andu angi matira expect agakirikia kana akirikia madaraka kuria ni gucoka ngiracokire andu maraki expect onake guthi na mbere na guikara ku magithii gongona ria kanitha na riu tunde kurikanite ati ona matiakiriire sapa hamwe kana irio cigitagwo dinner arikia yagithire kuri mena wa Laikipia ndumu-ini ya Gogoyo tukerie nawe mundu gwitwo Mwai kwina njatukano kuringana nawe kiama-ini kia UDA kini kiuria atita kiama kia UDA gucoke muhe gatagati ka mundu gwitwo president William Ruto na kiuria kiumiritie na gikakorwo gikionania njatukano iria eho nene muno mwatuko wi hau ni mwatuko ronekage munene muno ngwirire ndakwira deputy president uria twamwire last time hotete gwika uguo dukanage ukorwo wi bica-ini wi official visit kana mucemanio wa official wa githirikari ni tondu ndunaheo ndege yaga wicirie ukombore ngi waigua ni ciahingiririo uria ciahingiririo hingo ya kuhanda miti rumia ngari we na ngari cia gutengera uko location-ini iyo na ngwiciria deputy president ne athikagiriria Muthingi TV muno to niguo aragiki yes arageriria na arakorwo mucemanio-ini ucio atari mwarike riria akinya kundu ku andu acio ni matuikire agucanganyikirwo uri kunjira ndahetwo invitation as the deputy president ya ukorwo mucemanio invitation na niwe deputy president na agerie kuhe invitation na ofisi yake savo na ndege yake jeshi ya kumutwara kundu ku koguo wona gikombora ndege yake ngatheti iratwira muthenya umuthi akomborire ndege agithie buku karia agibugoma agicoka agithie Gogoyo ni gukorwo ndahetwo kuria gukoma kuu nigetha manoke guthikanira niho space ironekaga ya kwiiturura na kwaririria Didmus Barasa ngigura araririe enorme muingi muno neritie na andu akwake kimirire na makerana wega muno igoti riongererwo na igoti riongererwo ni mekuhota gwakirwo mabarabara maria mothe meho koguo we kiria tigitie ate biri kinya kuria bunge ahote kuhutuki ungirira Kimani wa Moro nake ona ageria kweretha areretha o erekeirie birio ni hutuke koguo horo ucio no waritio no gathira birio memeteire kuria kiria hutuke nikio kuona nguga hena njatukano nene muno we deino wa mutongoria wa bũrũri ukigwa nginya mĩario ĩrĩa ĩracokio munene wa mutongoria wa bũrũri ũrĩa ugĩte matiracokia mehithĩte na hau keheri-inĩ ĩrang'erwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ kuonania njatukano ĩho na nĩ nene mũno no Ngai atũteithĩrie no tũririkane nĩ kũrehagwo kaũndũ ta gaka ga gũtuĩka nĩ kũracokanĩrio mahinda-inĩ mothe strategy ciothe iria ikoragwo hingo ya maundu mangioneka thirikari ndirathiĩ wega ni kurehwo kiundu igatuika mukona tuka concentrate na njatukano tuka concentrate na makariganirwo ni agenda tukariganirwo kwina agenda ira twenda tuhutukirio ya one man one shillings one vote na finance kwina agenda ya finance bill irorwo thiini imenye niki gikweherio uhoro wa makari uria gugwikwo uria ku negotiate ndigatuike kaundu gaka ka Kenya kwanza gukorwo atongoria makihukanira kama gikaniria miario ni gutuhinga maitho turiganirwo kwina finance bill turiganirwo guthie public participation na turiganirwo gukorwo no kiaragio guke kenjuka hai mundu gwitwo Faris turani atiriri ino ti miario yakwa ni ya mundu gwitwo deputy president no tugerie kuona ni gweri twagerie kurora kana kwina njatukano gatagati ka area ya akaruga makauga atiriri
Hegocokie thutha hanini. Twamenyerete a very vocal deputy president. Arugamaga kuuga uria thirikari ireka, maundu maria thirikari itanyite na uria the prosperity of the government under President William Ruto. No riu ni guka guku na arugamite eta deputy president, tondu I expect thiri ingi cia thirikari ni cia kuhitha, no akauga ati ndarora ni ndona gatuma haria mbere, ndirona utheri haria mbere. Ona tukigeragia kuga mundu gwitwo Mwai ati no iko iminyonye, tondu ona ngathiti ni yagitariria kuringana na andu angi marakiuga ati wae gukorwo no minyonyo iri huragwo ni thirikari ya kugeria ku buy time, na riu ningi tuguga finance bill ni rock up tuna one man one vote one shilling, tukakiheo reference ya ginya mundu ta Moi hindi ria maundu mambite kwamburuka ugwa kiuga ati ni arehe andu kumanga bururi uri kumeke uthuthuria wa Robert Ouko, no horo cio no acokirio kihora wae gukorwo ni strategy kiu no kiurie kigikirorio. No riu haha turori ni atiriri mundu gwitwo Faris deputy president arauga atiriri ndarora haria mbere ni ndirona utheri ndona gatuma. What does that mean? No tana cokia Faris kiugure ngwenda duati aririkane ni kiracokire kirario muthenya wa ira. Yes, kiratuika mutongoria wa buri arauga mahoerwo tondu we ni arona hatire gatuma ahoerwo ni andu aria marathi thabari imwe marona gatuma haria mbere hakorwo no theri. Yes, haya mundu gwitwo wambere twambe tuge ati ni uhoro wina kihamu ati munini wa mutongoria wa bururi ati ni aguthie humiliation ta cio turona cia maundu ma ndege na maria mangi. Yes, ni tukona nginya na giti giake gitiraigitwo kure na tugire kumenya atiriri munini wa mutongoria ri ni the deputy principal wa munene wake. Koguo na kuria kurari na igongona ri ono wagi ukorwo agithi kurora mahariria uria mahana kana ni mega niguo munene wake agiuka ri akorwo maundu mothe ni mabangito. Yes, koguo irakonia atiriri matabarĩrio macio magĩkwo ri macio magĩkwo ri ndari involved wakĩrigwo atĩ aya angĩ matuĩkĩte involved nĩ wakĩrigwo kũririkania atĩrĩrĩ wabici ya munene wa bũrũri kana deputy wake ri marĩ kĩndũ gĩtagwo programs na marĩ schedule na nĩ marĩ timetable ya maũndũ ya gwĩka na maũndũ macio mothe makoragwo marĩ black and white gũtirĩ maũndũ macio matakoragwo na nĩ marĩ communication nene mũno. In fact ndware ri tuagire kuga ndirona makiria marua ati ma munini wa president ono hagio ko confirm ite maundu macio mothe niki meho koguo iyo na rakonia ati kuriona lift nene muno ya andu acio no kiria kene ni atiriri no ra perpetuate lift ino na mbere good igacoka hari munene ki na ni tondu munini mundu ta ndware ri angiruta hinya ucio munene uguo wakwira munini wa president ati ndui na ndege ati hinya ucio atabania igongona riri mangiruta nako hinya ucio munene ati gite kia munini wa president gitire hau twacokiria ngatho otoguo Moi agweta niwega deputy president ni athikagiria Muthingi TV ona hindu yothe ni ukwenda mu invite yaha umurie ciuria icio kana umurie maundu macio makirikuo akihana one on one uria maundu magithi na mbere no tugie atiriri owe kuringana nake ri ngwicia ni hindi yagiria gucanuka maundu wa mahana no thito guku ta Muthingi TV ri maundu maha maingi ni twamonete mbere ngwicia ni hindi maitho make maracunirwo ni mbaka riu ni hindi yagiria gwika ati ngucokereria raini neno no tukoretwo tukiaria uhoro wayo na ni na ngumumiria ndemwire atiriri ona andu madaramiona ni hindi akumiona muno makiria ndarakinya ni hindi kambiria gatuma ni hindi gauthireka kuona guti kindu onete ona guti hindi onete ona ni areka ati one nginya mbunge wake akimucokeria mwana kio arateithirie hindi ngi abia kumucokeria maundu ndareka ati riu ngumumiria ni atiriri ori gweteneri nyambiria kwa kindu gitagwo soko busoba na ruke ya tumajugo uguo ri okone akwata guthi na mbere ya champion na maundu ma Mount Kenya tondu champion maundu ma Mount Kenya ni kuga ni ari koragwo akiaria no akidecide akire agidecide akire guti mundu ngikona ira wake tondu ukiri harmless no ngikone guthi na mbere na kwaria maundu ma Mount Kenya na aria maundu ma unity
na nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe itũraga ihũraga maũndũ ma Mount Kenya na nĩ ũrathiĩ na mbere na kũma champion na level yake arĩ deputy president umenye rĩu haro no gũthiĩ gĩkaga haya no twagĩrĩire kuga atĩ Limuru 3 rĩ twagĩrĩire gũkorwo na Limuru 4 tondũ rĩu mwena mũrengo wake na andũ a methirikari-inĩ na atongoria aingĩ twĩ nao twaiga Central Bank governor twĩna mũngani wa igoti twĩna chief justice rĩu kwagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Limuru 4 nĩ gũkinyanĩra Limuru 3 agenda cia Limuru 3 Limuru 3 iraririo nĩ andũ arĩa maconĩtwo nĩ maitho mpaka mbere rĩu na thirikari-inĩ nĩ maconĩtwo nĩ maitho agenda ya Limuru 3 yarĩ the one man one vote one shilling nĩ twarĩ na agenda ya kũnyitithania gĩtarũ gĩkĩ kĩa mũingĩ nĩguo to andũ mũthingiti witũ korwo tũrĩ mbere nĩ tũkwenda marikane nĩ tũrenda Limuru 4 nĩ tũrenda Limuru 4 nĩguo arĩa maheanĩte maũndũ mao rĩ nao deputy president nao marĩa marona rĩu kũrĩa thĩinĩ rĩu tũka tũnyite tũkorwo twĩkĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka ũguo Mount Kenya no kũrũngana ĩkarũngana resources icio tũretia tũkwambia gwĩka atĩa talk of political muscle na hau nĩho kĩũria kĩu kĩngĩ tũkũrania atĩrĩrĩ does have the political muscle tondũ wa rĩrĩ nĩ mwatũtarĩria wega kana tũkĩambĩrĩria nĩ mugire atĩrĩrĩ Ruto ndokire ũguo nĩ okire na kĩama miaka ya mũndũ twari ũhoro wa mũndũ anatuĩka deputy president for 10 years ona atobirire the first 5 years akorirwo very active to a certain point that even the president former nĩ umaga bũrũri-inĩ akamũtigĩra wabici akamwĩra drive the country now mũndũ ũcio nĩ ahotire ku gain na ku build muscles then koguo ona hĩndĩ ĩno aroka kũhũrana na mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta especially na kĩama na gĩũka kũrũgama president rĩ tutiraria mũndũ mũgeni in the game now nĩ twari ũhoro wa nĩ hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua na timu yake mahingũkĩte maitho tutirĩ kĩama do we have enough resources tũngĩaria ũhoro wa gwĩtana rĩ Gachagua ambunge angĩta thaa ici rĩ kuma Mount Kenya rĩ nĩ igana mangĩ agĩta magavana rĩ summoning rĩ nĩ igana mangĩthiĩ agĩta ma minister amere ũkai twari ũhoro wa nyũmba ĩno itũ rĩ nĩ igana mangĩthiĩ talk of the muscle kĩama twĩ nakĩo nyambe ngũcokeria hau good no Gachagua ndarĩ kĩama cokera hau kĩama twĩ nakĩo Mount Kenya twĩna kĩama gitũ Mount Kenya no Gachagua ndarĩ kĩama kĩrĩkũ kĩama gitũ kĩrĩa kĩa Jubilee no kĩrũgamĩte na nĩkĩo raigua twĩna MP a Jubilee mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ oho no arĩa makoretwo me kĩama-inĩ kĩu arĩa maratũmĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo igure bagĩtwo tũkonia nĩo marauga matira nĩo marauga na kĩama twĩkuo no mũndũ ũtarĩ kĩama nĩ Gachagua na njĩra ĩrĩa agerete ya kũnyitania Mount Kenya ũguo Faris auga nĩ agĩrĩire gũkorwo harĩirie mũno tondũ onake njĩra ĩrĩa agerire nĩ agerire Kawaru na kũgera Kawaru ambire gwĩta mũndũ athiaga kwa mwaki kũrĩa wakanĩte good mwaki ũrĩa wakanĩtio nĩ Maina Njenga ambire gũka na njĩra ya gwĩta andũ acio mũngĩkĩ correct na andũ acio rĩ ko nĩ athire ikare nao thĩ wega nĩ angĩambire kũmenya strategy citũ nĩ irĩkũ correct acoke akore kanitha iria nyitanĩte strategy cianyu nĩ irĩkũ nĩgetha andũ aya matige gwĩtwo gĩkundi gĩkĩre mũkana rĩ no nginya tũmacokerie kwa andũ arĩa mahũtũkĩtio nĩgetha tũnyitane tũkorwo gũcokanĩrĩra hamwe nĩ ũkũgeria gũthiĩ gũthondekera kũrĩa ngogoyo-inĩ andũ acio me ngogoyo-inĩ nĩ arĩa mokĩte ikeno mainũke no andũ arĩa mena matũgũta ngoro ndũngĩmona kũu ngogoyo-inĩ koguo strategy ciake nĩ anyitanie na mũndũ wĩna kĩama acoke akorwo nĩ etĩkĩra gũsupport kĩama kĩu gĩ thĩinĩ wa muungano wao nĩgetha akorwo ena grassroots agĩcoka gũthiĩ kwarĩria andũ for now ena political muscle ndarĩ tondũ hingo ciothe rĩrĩa ũramuona ta mũthenya wa ira ona andũ arĩa arageria kũgweta kũrĩa Bũri na andũ arĩa nao nĩ ũkuona andũ arĩa othe arĩkoretwo nao gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria na kĩrũgamo akorwo akĩmũtetera andũ acio othe nĩ ũrauga na kanua gake ndĩna fulani nengera mũndũ tũigua ũrĩa aragia okorwo uga wĩna MP wa Roysambu tũigua ũrĩa aragia twari ũhoro wa political muscle mũndũ gwĩtwo Gachagua no akorwo na gathĩna karĩho na gathĩna gaka rĩ
uti mundu umutwathiririe gacira-ini kau o mwenye no wekire ati no ikaririe gacira-ini kau yes na unere na kahinda karitu akwambiria kwamba kurunga tumahitia tu tondu mahitia macio no nginya marunge tondu riu no igwire hindi ari na harari Kiambu akiuga ni aherete muhera na tondu ni aherete muhera ri ni agucaria uria makunyitana mundu gwitwo former president niguo macokaniria maundu macio wathikiria kuria kungi arathii ri no eka ati tugi atiriri ni gacira kega tondu hingo ciothe mundu no nginya akiambia handu good na hau arambiriria ri no hega no naho ni kwenda akihambiriria ri tugo ugiaka nyumba ri amba kwamba gukara uthie gacuru gacuru na ya coro maundu macio mothe ambe menya kana kwarahaga nyumba yothe tukaiga ni yes ni njake nugu yes ruku kugi no kugira ki mahiga good una no nginya ambe ikare thi ambe ore muthingi uria arenda guthi naguo asiasa ri na horore miaka mingi guthi na mbere kana ni gukorwo ukihota kumukinyithia haria angika atia ndikaikorwo nyingi no kaundu kangi ka muthenya ugi hau kugambagamba gakuiga gikuyu busy ati no no ria murekanio murekanio haria hangiri acoke ndaini yake acoke oki no nginya oki ikare na mutaratara na ikare na andu na andu marerewa maundu ma siasa wega na nikio riu akiuga riu okorwo ni ta mundu ucio gwitwo president Uhuru wa Kenyatta kenda kumucia tondu na akiuga ni mundu wina experience ine namu ya bururi-ini igitikiwa na ikarira koguo riu no enda kiria gituka president koguo riu na tukiaria horo wa maarifa ri Uhuru no ngimwira horo wa maarifa ma bururi no ti vice versa riu koguo riu no athire kwi Uhuru athie orie mataro ma maundu ma magire gwika atia magithie na riu no hwagwirire na no hwagire gwika atia no tugia atiriri arumire gacira karia kagirire niguo ndakai kuingiria mutoro-ini makiria agiciragia niguo gwika atia tondu ahota guku tutiramwenda we ngati no ahurire gikuyu kuria na kuo rumwe na kuona ni magakurumia ni guthii urathie riu ahota gukorwo ina thina-ini muru hecio guceririo ni mundu gwitwo Kahiga na akiuga atiriri na nguciri hana hena ni mukundeithia aragia cecini imwe ukinyaniria mundu gwitwo Moi mundu gwitwo Faris akiuga ni undu wa ndugu iria tuonete mundu gwitwo William Ruto oka kuhimbiria gikuyu nayo mundu maingi ona tutiendekanire kende gucokia thutha mundu gwitwo deputy president then William Ruto ayuka metha-ini na mundu guikarania metha-ini imwe na mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni mandekanire na makiandekanira u niguo twanyita thirikari u niguo twa mifomu we kuhe giki na nie ngukuhe giki in fact na mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni ugire the first time magaire thirikari equally point blank uyo agithi na andu ake na yo kirehe andu ake 2022 tokinya handu tutiendekanire na koguo guti ati mundu uranda yuri ungi kana wewe kana nie ni ndirakwira atiriri ni ndire ndona kende gucokie thutha hanini munjeri bata wa kwendekanira uteti-ini hindi ya kwagire na handshake ndirikanaga mundu gwitwo former president ni okire na karatathi ugu mandikite na makiandika maundu maria ma propose one of them was including BBI so toka undu ga kwaria na kanua ni twandekanire now could we be facing all these troubles tondu ariri ithu no kwira turanire atiriri we unyukai but we don't have a signed treaty turanire atiriri mane mo mundu tukumuhingiria o niguo gwika tutirenda mundu ngania nguci nikio na mundu gwitwo maybe diuga niguo mundu gwitwo William Ruto akirakarire hindi ria onire Raila thirikari-ini tondu nguci no mundu mamwe ma maria mandikanire ati mundu tutiramwenda thirikari ma heno gwati munene muno wa those agreement turarecieta gentleman tondu riu kiria giatuma one Gachagua ari na thina ucio ari naguo ri tondu ena kindu giake angihota kurugamia no turirikane atiriri kwiranira na kwandikana ni kindu kia bata muno na rimwe tugacokagiria mundu gwitwo Uhuru ngatho tondu mundu uri kuiga iriko ni mundu uri kuiga gentleman agreement tondu maundu-ini macio mothe watugwetera ri uti undu tungiuga Uhuru atahingiirie Ruto na ona marikani na maundu macio mangi na ni tu agreement ici andu manoka magaciruga na no horo cio gatuika tu wake riu Gachagua ri akiagia kuririkani wake wate ni Uhuru mageka campaign
karugana ko urathi na kore tukonete we tuyo wa mbere ona ithu tukamuririkania tumwire atiriri ona mundu gwitwo kionire marugamite na mudavadire ona mutumia wake ndamukirie kura ni akori ari ona kura yake koguo gentleman agreement icio athi gutugira ri nicio neto ikaro-ini nyingi muno nitwageria kwirwo atiriri tigai kwenda gutwara Mount Kenya na gacira kau mureka ati murenda kumitwara murenda gutwara tondu ni kari murehera mathina na kari ona kabia kurehe mathina tene muno tondu na miaka iri ona ri rathia already mambia gwika atia rumenye ni gukona githagatho kingi muno anke turiga atiriri niguo Gachagua ahote gusurvive ri na ahote uthaka siasa ciake ciagirire ri no kinyo ukona kindu gitwa uri murufo no ne agire gwiko mwaka utoneka atia utena thira tondu ru no ekota kunyitithania niguo acotora ri na jeje kama nau adithini ole cungwa acio matingiaga kana mithagi ya thirikari mithagi iyo gutithiriaga no mwingi uria munene na toka na ri murufo tutikaniri ithuothe tugwika atia tuguthio ni gukona murwamo muno twari ho kwandikanira cia gavana kuria Nyeri Mutahi Kahiga cia njokia thutha tondu rimwe ni aragia akangenia rimwe ni aragia ngari kuria arauga tondu niwe advisor munene wa deputy president tukirora ntu kuria deputy president arore andu aria maramuthukiria matige kumuthukiria handu ha mamuthondekere ni aroya advisor kwina andu angi mamucuthiririe hau na ni ciugo maroya magi mutwaria gwithu ciake ndagika ciugo icio araugite ni heigo kuri oritie mutongori wa bũrũri uyu urariho akamuria tondu watu turi gwiki mundu giki ri nikimwiranite ni atwire kiria twandikanire no ni acokire akirwo ni former MP wa Nyeri wetagwo Wambugu akirwo muno turero tuthie nitukuhota kuhingirio kiru kiria kiragwire kia one man one change one vote tugena equalization fund ikuhota guteithia andu aya itu no wejirie kuga ni atwire king'ang'aine riu ni acoka ha kwanjia kuga ni mehingicire hiko mane guciitaga uhoro wa mwena uri ungiri mwena wa kingiraga ri wangia kimerire ama advice ke twandikanire ga kiria tungikiandikanira no miandiko yagire ni undu wa kindu kimwe wewe wa mucii na kafuti na kibeti kiihuire woka metha-ini na akiora oka na indo cingiandikanirwo tondu kana maundu ma kiama giake ndeumire Jubilee na ndafomire kiama kiano we no cigine cio gwikira haha thi mugikiandikanira ki ati kindu mwana negotiate we nduri kindu ni ndina kindu tungioka kugura na mugura na farisi ra ici we na eno watunyitithania ri ni agent witu ri he kindu sainaga usainaga maundu maria twaiguithaniria tondu we nduma na kindu kugo twathire moko matheri na no kio tugutwarithia uria turenda haya tugioka kurikiriria Uhuru factor in Mount Kenya region ego tuteithia atia how much impact does Uhuru have right now in the mountain tondu gutiri hindi muthenya uraria kana muthenya urathira utarikite rito Uhuru ritagwetetwo na rikigwetagwo na mundu gwetwo deputy president ni araugire nima ni ndatigitio ngoro na ni kwari na maundu maingi muno mahanikite no riu reke twendane reke twari rwimbo rumwe na riu turaria uhoro wa mundu uria wahuthikire kana mundu uria wahurirwo muno na horirwo ni Mugikuyu mwenzake wega ni ati ona Gachagua ni arauga tho ya Mugikuyu no Mugikuyu na andu makamoria atiriri Uhuru ri gwathire atia akimenithiririo ruriri no riu guo thaici turaria ri Uhuru factor gitaro kia Mount Kenya irugamira nyambe joki kigo kiu kia deputy president tho ya Mugikuyu no Mugikuyu na niwe urari thu itu kahinda karari ho na riu ni acokete kuona ona atangiamba kuhoya muhera ni acokete kuona ni atitwarithĩtie na njĩra ya tuthiĩte tondu Uhuru atwiraga ndari na kindu kingi agitutigira no tutigire kindu kiri twikaga ni kiri korwo kio hingo ciothe na ni kiri twakaga njoke mwena wa Uhuru njĩra ĩyo marathi nayo kurugama king'ang'a-ini kuga ni mekumwita twahoya muhera ti njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya ũndũire witũ wa Mugikuyu ni gũthenja gũka bũrũri kahorohio no korwo ũrĩa ũrathĩnjĩrwo ndarĩ ho akarĩo ni aratake akagerera akarĩo ni andu aria mangĩkorwo ni mekumũkinyĩria ũhoro
njĩra ĩyo ya Gachagua kũrũgamaga na andũ arĩa kuga nĩ maretia kabũri marĩa mũndũ nĩethaga arata mũndũ na arata Uhuru meho mũndũ wa Murang'a tũkũmwĩta ũyũ arĩ mũnini deputy chair Mũratha maragia makĩonana ta merahũra gĩthũri no maragia nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda gũteithia andũ aya aitũ mũkĩmokerera gũtirĩ mũgĩthiĩ direct kũrĩ Uhuru kwanja kũmwĩra nĩ mũkũmũhoya mũhera ambai mũhoe mũhera andũ acio marĩ thutha wake nĩgetha mũmete nake mũtongoria wa bũrũri ũcio gwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta tũhoe Ngai nake ororoie ngoro hekorwo he Gachĩra angĩona angĩruta mũhwa ũmwe ũtuĩke wa gũteithia kĩrĩma nĩauneane ũtuĩkaga twĩtie mataro mũndũ muoyo tũtikanauge nĩgetha tũteithirie rĩrĩa yes good Uhuru factor mũndũ gwĩtwo Paris yes niĩ ndamũrora wega na maitho ma thĩinĩ ndaharakinya mũndũ wa kũhoya mũhera tondũ ona ũngĩthikĩrĩria kĩaria rĩ arĩ ona ũrũrũ thĩinĩ wake maroiga atĩrĩrĩ akĩambĩrĩria kuga ndũĩ niĩ marĩa ndagereire ũrĩa ndonetio no rĩu na thutha wa ũkĩonio macio mothe rĩ no ngũgĩka atĩa koguo no mũndũ ũtarĩ ũrarĩkia bitterness yake bitterness yake ndĩrarikĩra na nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa kũmũhoera atuĩke akuohera andũ acio koguo nona ndahararikĩra biũ harĩa hakuga nekĩte atĩa na no haratũririkane atĩrĩrĩ mathĩna marĩa mamũkorere rĩ marĩ o make tondũ no wega tũgwete tuge ti atĩ athĩnagio nĩ thirikari tondũ nĩekĩte wega mũno kũrĩ maũndũ namo arĩ namo maungumania nĩkĩo gĩatũmĩte athiĩ igoti-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ nĩatige kwenda kwamba kũririkania andũ maũndũ macio mũno atakũmera Gachĩra kau kangĩ tũcoke tuone no mũndũ arĩ na marakara maingĩ mũno tondũ no maroneka marĩ na wĩra ũyũ wa kũnyarira nginya nyina wa Uhuru mũtumia wĩhoreire atĩ na maũndũ maingĩ magathiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ Northern andũ ona mariganĩirwo kwarĩ mbũri ciarĩtwo na maũndũ marĩa mangĩ maũndũ marĩ ma gĩconoko kĩnene mũno koguo toguo Moi aragweta rĩ nĩ wega arũmĩrĩre Gachĩra karĩa kagĩrĩire tondũ na haro yake nĩonekire to siasa nĩtanginya haro personal tondũ rĩu okorwo ya siasa rĩ maũndũ macio mangĩathĩrĩirio rĩu hĩndĩ ĩyo wambire gũthiĩ gũkora nyina wa mũndũ wambire gũthiĩ kũrĩa maũndũ rĩu nĩonekire ta ingĩrire tarĩ haro personal na mũciari ũcio nĩũmenye ndakĩrĩ agĩkorwo siasa-inĩ kahinda gake gothe akoretwo mũndũ nĩ mũrĩmi akĩoya kũrĩa gwake mũndũ ĩyo yake mathiaga kũrĩa ya Uhuru nĩ ya nyina rĩu akĩona no mũndũ wakiumĩte nja ya ũhoro mũno no tuge atĩrĩrĩ ũhoro naguo ndũngĩgĩtũrirwo mũno andũ nao matingĩgĩtũrwo hau na matingĩgĩtũrwo hamwe na tondũ onake rĩu nĩathiĩ agĩcũnagwo nĩ maitho mbaka onokorwo ndaracũnwo biũ no atigĩtie nakĩo tũraiga nduma no ĩgĩthiĩ ĩkĩingĩraga nĩguo rĩu kugatĩra mwĩhoko twambe tũmuoherie kĩrathi-inĩ kĩa mĩthagi ũke mwena ũyũ ũngĩ ũhoro wa gwĩtindĩka bũrũri na mbere tuge atĩrĩrĩ nĩathiĩ na mbere akĩaranagĩria na andũ arĩa angĩ nĩathiĩ na mbere akĩbonjaga unity oro na some point rĩ andũ nĩmakuona ngoro yake na maona rĩu nĩ mũndũ wĩkĩte atĩ ona thiake na prodigal son agĩthiĩ akĩhurunja indo awaruta kwao mũciĩ agĩgĩka atĩa no nĩagĩũkire agĩgĩka atĩa agĩkĩhera koguo rĩu na inyuĩ kĩonia mathakarũ arĩa angĩ mwĩna kũu mũndũ ũgwĩtwo rĩgathiĩ akĩhera rĩ mũtigakĩnyite ũhoro ha nĩtũkona remove ho tũcokanĩrĩrie andũ aitũ rĩu othe tũhote gũthiĩ njĩra kĩ no cotora rĩ na JJ Kamotho matiriaga acio matiriaga koguo acio matikae kũmũmakia ningĩ no anake anini no mena gĩkeno kĩnene mũno mahetwo ndege nĩ na ndege no Gachagua athiĩ no mahetwo mathiĩ mekĩte manyamũ gũkũ na matũne social media-inĩ atĩ mombũkĩte ndege-inĩ anga me marara anga marĩ naku no wĩthĩ no marĩka atĩa no makĩmenyererwo mũno andũ mamarore na ritho rĩho matikae gũkĩendia rũrĩrĩ aya tũkĩte ũguo tũtirihĩte tũcoke tũranie atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya nĩ mũinteraktaga na andũ na ũguo mũkiugaga o wikendi harĩa mwagĩthiĩ mahinda kwa mahinda na tũkwambia na mũndũ gwĩtwo Mwai ground ihana atĩa as per now kĩngĩkũ mũthĩ ground andũ nĩ matigire kuga kwĩna thĩna andũ nĩ matigire gũtirĩ mbia makirĩte ki
mareka maundu mao mahorerete na no turamera menderee gwika uguo no menye tugaga harĩa rũrũkĩire ground ikirĩte ki na inegene tirĩingĩ mũno tiga nĩo marenda gũtũrehera inegene thaa ici kũngĩtuĩka nĩ kũrathuranwo rĩrĩa kwa ndĩa gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa grassroots ndĩrorere andũ acio ũrĩa mareka ona mũndũ ũngĩ arathurwo ehithĩte no mathurwo nĩ delegate matingĩthurwo nĩ raiya na delegate acio onao nĩ mbeca mahetwo moke mathurane mathima nĩ ku mbeca ciuma nyingi na mũrũrongo nĩ mwega tondũ wa kĩrĩa cioya ndũngĩara mwena ũyũ ũngĩ so harĩa tũkinyĩte andũ me mũthia ũngĩigua mũndũ akira mũthia etereire ciugo cia mũico iria igũcoka ciutwo nĩgetha tũhote gũcenjia thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ nĩndaigua makiuga Hurubai nĩyorire boda nĩwe ahinyĩrĩirio mũno nĩwona andũ nĩmahanĩte ta magũrũkĩte ũrarũgamio nĩ mũtrafiki ũkauma ũkamũhũra ngundi koguo ti kwega ground no andũ matiraria makĩrĩte thirikari yathurirwo nĩ andũ arĩa twakiugaga nĩo ene ground maugire tũtigane na ũhoro wa dynasty twĩranĩre thirikari Mama Mboga nĩ twakiona thirikari ya Mama Mboga ũrĩa ĩhuana na andũ angĩ ũrĩa ĩhuana hĩndĩ ĩmwe tũgĩthomithia kĩndũ gĩtagwo first aid tũigaga atĩrĩrĩ ũkiona at the scene of accident ngari nĩ yagwa na andũ nĩmarutĩka injury ona harĩ mũndũ ũrakaya mũno akiugagĩrĩria na harĩ wathiĩ handũ akira wagĩrĩire kwamba gũtangĩkĩra ũrĩa ũkirĩte tondũ kanũgake na energy ya kwaria ndarĩ na rũgake kanene kidogo rĩu nĩoneka arĩ ona ka energy gagwĩka atĩ gagwĩtana kiuga atũ maũndũ kĩ koguo rĩu hĩndĩ ĩyo ũkona mũgĩkũyũ nĩ akira na nĩ ahorera nĩ mathĩna marĩa agereire anegena ona gũtirĩ mũndũ arathikĩrĩria ona anegena nĩ hĩndĩ arathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na nĩguire kanyamũ kangĩ mũno atwereire gũkũ social media marĩgaga atĩ okorwo mũndũ no orio anga nĩ mũmbunge ona gũkũ Western aigaga ona ndũmahihinyĩte finya kabisa no mareka atĩa no maragamba koguo rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩga finya kabisa twaria ũhoro wa magoti hĩndĩ ĩyo ũrona andũ aya othe magĩũkĩrĩra makoiga bill hĩtũke tondũ nĩ moĩ mĩrutĩre yao ya igoti hatirĩ kana nĩ almost nothing na nĩ moĩ andũ arĩa marutaga igoti mũno no andũ aya mauti Kenya na andũ arĩa makĩrĩ na mabiacara na manyũmba na maũndũ marĩa mangĩ koguo nĩkĩo gĩgũtũma finance bill ĩno yoka no ĩkũhĩtũka ona ũguo ũrona ĩna mathĩna macio ĩrĩ namo no ĩkũhĩtũkio nĩ andũ aitũ naigua rĩu tondũ andũ arĩa aingĩ marenda ĩhĩtũke rĩ ti aruti igoti na arĩa nao twĩ nao tũrĩ gũkũ rĩ nĩ acio a JJ Kamũthũ na arĩa angĩ nao mahetwo mbia matinda gũkũ ndege igũrũ makĩũrũra handũ ha makorwo magĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo kĩrĩa finance bill na no architecture a nyamũ ĩrĩkũ a nyamũ ĩno rĩu tuge atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ tũkũmũmĩrĩria nĩ tũgũkĩthio na mbere na gũkĩhinyĩrĩrio no wega tũthiĩ tũkĩroraga maũndũ macio marekwo tondũ no nĩ rĩu ta ithurano icio Moi aratwĩra cia UDA ũngĩrora andũ arĩa marathurwo rĩ marĩ kũraihu mũno na mwena wa deputy president nĩ andũ rĩu no nginya ũkambia kuona ona thima nĩ heho ũrona delegate tondũ nĩ mbeca maneagwo rĩ no ũrona still na makĩheagwo mbeca rĩ no marora kĩ koguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ ground ti njega na andũ nĩ ekuo atĩa ona makĩrĩte ũguo tondũ no wathiĩ gũkũ tũmĩcemanio twa andũ ona wathiĩ harĩa ũgĩthiĩ ũkĩnyua gacai harĩa Karũmaindo na magomano tondũ ithuĩ nĩ hendete mũno no ũraigua mĩario ĩrĩa andũ marĩ nao ti mĩario ĩrakenia mũndũ wothe nĩkĩo tũcokaga tũkoiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ wenda gũtax andũ mbeca bũrũri ũkorwo ũigananĩte mũndũ wa North Eastern no tũgũcokera ũmũthĩ mbũri yake nĩ arĩhaga ciringi 50 o mũico wa mweri ng'ombe nĩ ĩrĩhagĩrwo ciringi 100 o mũico wa mweri nĩguo tũkoragwo na iganania wa igoti okorwo nĩ mbembe na gũkũ nacio nĩ okorwo nĩ ikũnia nĩ ciĩkĩrwo rĩ tarĩu nĩwona rĩu mararia ũhoro wa mũgũka kũrutwo haha ũgatwarwo na gũkũ ũkarĩhio 8,000 mbeca icio nĩ ũratongia koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ thirikari ya Mombatha nĩyo ĩrongania igoti rĩrĩkũ na ithuĩ andũ aitũ nĩ kũhinyĩrĩka mahinyĩrĩkĩka naigua rĩu koguo rĩu nĩ wega atongoria a kĩrĩma-inĩ wetiga gũtuĩka mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ nĩ tondũ wa nda yaku
andu ni macono maitho ni baka Correct. koguo deputy president acio ni to niki professor Njogu na andu nguka ucono maitho niki ni baka mundu wito akore igoti ni atagwo atia thuge uko ucono maitho ni baka one andu akukura mareko atia mundu wito chief justice uko ucono maitho ni baka omenya ki maundu ri mahana kitugu gacego ni akimatongori ya acuno maitho niki moke kahoro ni baka nigo ona twaria maundu macio mundu matwaritie ri muruthiriri tuko kona ri murufo tuhinge maundu macio magirire atiri mundu gwitwo mwaini twariki ndenda muhene kiugo kana uhene kiugo ya kia muthia ni mweri mweru twambia na ukihe mwiroreri witu rucini ru kiugo kiria tugikiuga ni kiugo kia mwihoko na makiria kuringana nawe maundu megucoka mahane atia as time goes by tondu twarora haria mbere turona gatuma tutiramaka ni undu wa kuona gatuma niguo ruraruma na tuga ni utheri correct na nto expect tukirikia ntuko utheri-ini twire andu aitu marute mawira muria mundu arutaga mekire kioho nigetha tuhote gwaka bururi uyu witu na mbiri ciagiuka ciakihutuka tukiona ya kindu gia kuriha koguo ni mekire kio na aria mekuria migunda-ini riu gwiciria matere ni maingi mboco ni ndiona ni mekuria njua twikire kio kuu na twihoke no tukuona maundu mega ona twahinyiririo maundu mega no meguka na ihinda riu kamwire tukinyite ri twitane na iguru muno nigetha andu aya mareciria megutuhinyira nigetha mone mbeca cia kumaka kumonania ati ni mararuta wira no makorwo macenjia na mukorwo na wiki njega ya tugacemania haha muthenya ungi ungi tuguka good uhoro uri hori ni uhoro akiha muno tondu ni guthoma hau gatheti ngona president president arahutira na uhoro wa thabari cia guthii na nja tugite gakinyo 18.something billion irathio hakuhi 19 billion twari uhoro wa tamu na twari uhoro wa 9 months muikiwa mathabu ni guona akiaria hau no kuona tarete milioni ya mundu ahudira mbeca ona gukira mbeca ciothe iheagwo magoti judiciary na ikahuthirwo mbeca nyingi ona ukiheagwo bunge mundu uyu niko tukoretwo tukiuga atiriri kwina itangiki mwingi muno wa mbeca wa mundu gwito president witu wa bururi na nikio kuona ni ahota ku finance andu aya mathi na chopa na maundu maria mangi na kama tondu mbeca ciothe cihanite ta irore irio kuria gwake na ni kuona nginya na mwiki wa mathabu ni igatiriri ni hageretie gukanania uhoro ucio muno no gutie mundu ureka atia mundu right no gutie mundu right icio ni mbeca nyingi muno tondu nginya utagitheri gia cukuru kia mwaka mugima katuika no kirio na bilioni ta 2 bilioni 4 na mundu individual ahuthira 19 bilioni ni horo ina kia dona gatheti kiuga ati thukuru ni kurugamia na draft cia maitho watwira ati ndegere wathite na ona kuujari ati rahuthirite less than 10 million ucoka ukirikia statement yaku ri watwira andu acio magwite pay bill urihere warihira 10 million ukona ena contradiction muno ya maundu na hindi yo urera andu tare andu o president ndio watwirite ati watika walifanya nini riu nake riu onete andu ta maria jinga na bũrũri-inĩ wa Kenya no wega tumuririkanie tumuri ati ti mbeca ciake ni mbeca cia Kenya na ni wega cihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kia gũtwĩra nĩ wathi gũcaria goodies icio nyingĩ iraheanwo rĩ ti kũheo ũraheo nĩ mathirĩ nĩ marũni ũreka atĩa koguo no marĩrĩho at some point koguo nĩ wega wiki ĩno tũgĩthiĩ na mbere tũrikane nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ ndio ni arimũ nĩ hĩndĩ maratũma tũmessage twakwĩra andũ maririkanie marehe bithi nĩ wega kanyamũ karĩa kanini ũrageria mwathani aragũteithia ũkĩgeria mwana ndagakĩingatwo kũrĩa cukuru tondũ nĩ thirikari ĩno nayo mbeca ũtongu ũrĩa makĩhũthĩra na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ capitation nĩ yagire koguo nginya na mbeca itirahota gũkinya kũrĩa macukuru-inĩ maitũ na gũthiĩ na mbere so tũririkanie andũ o kaũndũ kau kanini ũreka thiĩ na mbere na gwĩka na tũririkanie mbeũ njĩthĩ atĩ thirikari ĩyo ĩrĩho aya tukiuga atĩ reke tukire gaturumo hau no ndĩrona ngathĩti gakiuga atĩ capitation delays schools could be closed down as cash crunch bites nĩ gũkiuga atĩ allocation ya mbeca nĩ gũcoka kũrĩ mĩtũngi ciringi 2022
na magana meri ma mirongo ina na inya 22,244 ni gatheti iragitarĩria ũhoro ũcio wa gĩthomo. Ketombe tutirihere hau mwĩroreri wa Mũthingi TV na ni ngatho cia mwanya ni gwĩtĩkĩra kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ nĩ kwaria twaragia tishira tutuaga na koguo macio no mamwe ma marĩa tũngikiuga atĩ makĩhetwo wari na makĩria rũcinĩ rũrũ. Mundu ugwitwo Mwaini akorwo akiuga na njira iranite ati maundu maya mothe nimegũkorwo makihanika na no tũgũkorwo tukimona, no agakiuga ati njira ĩmwe ya gutigirira ati nitũgũkorwo tukihera ni undu ni tugutigirira ati nitwaria na rwario rumwe na ringi rucokanire tugie na mwario umwe tugicokanagirira. Nake mundu ugwitwo Faris agakiuga ati katutangitana mucemanio ungi na tuwite Limuru 4 niguo maundu mothe maria me Limuru 3 kana marĩrĩirio Limuru 3 na riu ningi maria meguka na mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua tuone kana ni tukumanyitithania tumaige hamwe gikabu-ini kimwe na tuge ati maya nimo maundu maria tutanyite kwarĩrĩria. Na koguo ni tugetereire tuone maundu uria megukorwo makihanika no riri ndereti ya one man one vote one shilling yonekanite guthi na mbere na gwakĩrĩria guku bũrũri-inĩ, nayo njatukano igakionekana guthi na mbere na gwakĩrĩria gatagati ka mundu gwitwo munini wa president Deputy President Rigathi Gachagua na mundu gwitwo ti President William Samuel Ruto. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Faris, mundu gwitwo Mwaini gwitikira guka kwarania hamwe na ithuĩ rucinĩ rũrũ no tũgũtwo akiuga nĩ nyumuko mwĩpĩce tasa gũkĩmenya kiumia gitu rĩa gĩgũkorwo gĩkĩhana tũko hamwe na inyuĩ ana makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ o torĩa Ngai egũgĩtũhotithia maũndũ maingĩ nĩ mũtũkũharĩrĩirie na koguo ndũgetikĩre gũthira mitambo twambe twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria.